no ugaga arutwo a Jesu Maria no arume athinjiri no arume agicoga akiuga hau niho turi but the life of a man muturire wa mundu ucio retwo mundu rume hau is ni muturire ukoragwo uyoirwo ni kihana maithori tondu ni aciaragwo agoka agastragwo agakua ni agastiragwo hari atigituika ati niho hihi angigea na kindu gitagwo kuhona kana kuhumuka riu nake agatuika ni akatia ni agithie mihinda ria gikara ati ikare wega ati ari indo ndangihota tondu riu ungikirora ni ati kaingi na kaingi akiuga hure miaka 22 kana miaka 25 akaigirira murigo ungi atari mundu muretie kioria agetha mutumia ayage gya kuria tondu uguo niguo unduire witu ucio niguo mumbire wake aheage gya kuria na muonagie nginya ha gukoma nake mutumia ucio ri agakirathimwo ni Ngai nake agoka akarehe thina ungi witagwo twana na githĩ tiguo mundu mekamba ko thina mwitagwo mutumia nake mutumia akarehe another problem itagwo twana tu muthuri ucio by the way akambiriria riu kwihurithania ni undu wa tuo kuroka tene na kuinuka ge mucerere nigetha ciana ici thome ona irie hindi yo akiuga ni gutigana nao na ciana ici muthuri ucio agakorwo ni ahura miaka 60 60 years ni ho ahura miaka 60 hindi yo arahura miaka 60 ri na heto mirimu tungi na tuo twambitie kwiyumiria ni undu wa struggle ici yakoretwo akigerera ri kurani kwiyuragia o muthenya rucio gugakiatia akanyitwo ni ka BP one tumirimu twa cukari gacukari ringi ni gokire tumaundu twa muthemba ucio na akoragwo mundu witu tawa-ini haria araiga ati ahumukete nigetha ahote kuria indo athie kwenda ndagitari akamuhingira nyama na bombe na akahingirwo njohi iko ciana ciake nĩ ciandĩkwo mawĩra ciambĩria gũthũkũma nĩ ciambia gũthũkũma ciambĩria kũmũrehera kanyamũ ko cikĩrĩ ciana njega na iramũikĩria rĩngĩ kanyamũ nacio aikĩrio kanyamũ rĩ kanyamũ gako kona kaingĩ na kaingĩ nĩ ka ndawa ti kondu ũngĩ aca nĩ ka medication nĩ kũmũteithia atĩ cia kiumia gĩkĩ na ndine ningũ gũteithia cia kũgũra cia kiumia gĩkĩ wagĩkoraga mũndũ ũcio rĩu mĩaka yake na harĩa kinya na harĩa angĩtuĩka atĩ niho egũtuĩka atĩ niho angĩagĩkenera wakoraga ndari nginya na gikeno ihana furaha tondu no akiona kanyamu karia ikirio ni guthie kugura ndawa ni athiaga kliniki tumaundu twa muthemba ucio riu agieterire muthenya wake wa kuhuruka wa gucoka kwa baba wakiona muturire wa mundu ucio kuma haria na miaka 22 kana miaka 25 another 35 years or 40 years miaka ĩngĩ 35 kana ona miaka ĩngĩ 30 ĩkoragwo ya kũndiru na maũndũ ti make we mwene personally aca ma andũ arĩa we arehete hakuhĩ nake makũndiru na mutumia wake makũndiru na ciana ciake nigetha ithome harĩa ngiuga atĩ nĩ ahũmũke rĩ rĩu aikare wega rĩ arĩ indo rĩ agakora rĩu nĩ ahingĩrwo cumbĩ nĩ ndagĩtarĩ akahingĩrwo cumbĩ na agacoka riu akahingĩrwo nyama na njohi na cukari akahingĩrwo akĩrĩ wake rĩu ethĩ ĩno expired. He's expired. No, we are headed there. We shall be expiring very soon. Kuma we 25 tondu wakihikanire wina 25 yes miaka ingi 30 riu we ukorwo ugiconcentrate gutigira ati mutumia ucio na ciana icio ni maikara wega tiwe kindu kia mbere umakire mucii ugure migunda ugure mukea wake mucii ucoke ugokira ubekicwa ni mathoma wega na marikia githomo haha marikiria githomo weciria atiri riu ni wahumuka tondu riu ari ciana ni ciaki nduri na mwana ono mwe mucii ono the Ngai na mateithite ni monete mawira mega mena mawira ni mathi mwatigwo hau riu mwina mutumia muri inyueri
riu wira waku uria munene ni wa kumuragia ndawa ciha ndo wathie riu ugithie haha na kuhumukira wathi thibitari ukerwo gacukari gaku hena thina utige kunywa cukari wina BP horo wigi tucumbi tu gwikaga indo cumbi aca utigane na nyama utigane na njohi indo iria njega ona kungihota ka iria ri tigana nario utigane na mo protein tigana nacio ciothe iundu cia muthemba ucio then you ugaikara ugo gakiuria ati muturire uyu fata waguo ukiri ki yes you've been a slave all through ati na haria riu ati ungeikara thi wiciria uria maundu makuria meguikara wega ati no humuke riu ugakoraga ati ona mithiire yaku riu ni mikunderu ndungithie muno ciana nacio ona cia guikiria kanyamu tiga kuria nyama aca nigakugura ndawa kana guteithiriria guthi thibitari medication muini agacoka akaiga arume hau niho turi tondu nima niho turi ukehurithania kwihurithania na niwe hurithanagia uguo mehurithanĩrie macio mothe ugacoka kaigua no warekererio haha woka gukurira gwatuika riu ciana ni ciathire ri ni warekererio uyu mwatigirwo nake haha ri tondu ni ararorwo muno ni ciana na kuria ri nake ndarakurora oko ni tuirio turia wiritwo ni ndagitari uria agekina na kina ona he ungi hena minoga ya guthii gukumathira he ungi ndaiguite watigeirwo ng'ombe na mburi na nguku na mutumia akamwira ati athira na yovi ni undu wa medication na aigitwo kwa muriu ni kuari we nawe otuire no he nguku gia kuria na mutumia agakwiraga iria niwe urendia na matumbe niwe urendia na uriaga mbia ciamo na wina miaka 68 ukuragwo ndi nguku icio icio nguku igathi ikaria kau wendagia ndarakwira horo wa iria ati niwe wendagia iria na niwe wendagia matumbi na wokira rucini hakiri ciaku itihoreraga aca ni undu wa gwicioya ng'ombe kuria ndio ciana itire kuo mutumia nake ndari kuo oruraga gwa ciana ciake aima kuoyo agathie kuoyo agacoka gwaku mweri umwe agacoka agathie kuria mieri ingi iri ikuraciarirwo hekana karaciarirwo kuwa guthia gakaiyuirie nikwe niwe urahiuhia kuu wewe muthuri no macokanira na ciana mera na makugurire kagombe ugurirwo ng'ombe ni ugukua tamakathire handu ungihumukira gutire undurume ndari muhono thino ndari maundu ma mirigo ko hingo ciothe ici andaini ya no coke ringi utuike ni wahurio ni mwathani ni wagithiaga makanyitana na ciana makendia kamugunda gaku karia kega makaria riu hau okahora mahorerete makaunana milioni ta 30 nicio maraunana ni marendirie handu milioni 30 marendeirie mwaria mariage riu okahora nyina atwana twaku agakorwo na ta 10 ni ciaririaga arinyuaga miro we ucuretio mbica haria sitting room akanyua miro mbica yaku omwiroragire na Friday akanyua kawaini ndondu rimwe gano wakanitha ndangiumira gwithie irabu-ini na niagikurire riu we na guku witiri-ini wi mumbike maroho maku mego I'm telling you it's quite unfair asante sana ni mitambo